Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Kĩngũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi Njata Kimiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, haha tũrĩ hetagwo Thika Ladris, na tũkĩte nĩgetha tũingĩre mũgũnda ũgwĩtwo Karungu Fish Farm, no tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũkũria wa thamaki. Karungu Fish Farm nĩ yũĩkaine mũno makĩria nĩ gũkũria thamaki cikenderio andũ. Ici nĩcio tugaga finger rings, na hihi finger rings tũkĩaria ũhoro wacio nĩkĩ? Nĩ twana twa thamaki. Na nĩ andũ aingĩ manarĩa thamaki ũkeyũria atĩrĩrĩ, thamaki rĩ cikũragio na njĩra ĩrĩkũ? Na thamaki cikoragwo ciĩ mĩthemba ngũrani ngũrani. Nĩ kũrĩ arĩa marĩaga gateru, nĩo tugaga catfish. Nĩ kũrĩ arĩa marĩaga tilapia. Na andũ aingĩ ũngĩmoria, mũndũ ahota gũkwĩra thamaki ciumaga Gĩthumo. Aca, nĩ kũrĩ andũ arĩa makũragia thamaki. No ũndũ ũmwe tũtarĩ twamenya nĩ atĩrĩrĩ, thamaki, kana kau ka thamaki rĩ, matumbĩ mau ma thamaki rĩ, makũragio na njĩra ĩrĩkũ? Ona ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, tũ finger rings tũndũ nĩgetha wenderio rĩ, tũkorwo tũrutĩirwo wĩra ũrĩkũ? Na ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ he ũbacĩrĩru ũrĩa ũkoragwo ũhũthĩkĩte nĩgetha we wagũra thamaki ũthiĩ ũkarĩithie ũkote gũkorwo wĩna thamaki nyingĩ na ũhote gũcikũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ tũtietinda haha chai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye njĩra ya kũhota kũrĩma thamaki na ũrĩa kwagĩrĩire. Hakiri ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe atĩ Ngai nĩ egũthondeka njĩra ũhote kũrĩma thamaki onawe umĩre. Kuja tukalime sama. Jambo. Ukoona atia? Nikile tomaye. Karibu sana. Ni karibu sana. Njata Kimiti wa Gĩtaũ, na ndakena mũno nĩ gũka gũcera gũkũ. Rĩu ngwenda ũgeithie mwĩroreri no twĩre wĩtagwo atĩa. Okay, hamaretwa karibu sana. Hamaretwa njĩtagwo Mwangi kana wa Ngonjo. Na gũkũ nĩ Karungu Farm. Karibu sana. Thank you. Na gũkũ nĩ thamaki tũkũragia. Asante. Gũkũ tũkũragia thamaki nene, tũgakũria thamaki nini. Finger rings nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Ta rĩu mũthĩ iria wahota gũkorwo nyitĩte nĩ irĩkũ? Ndĩrona hena thamaki ngũrani haha. Reke njuge ndagĩka ĩyo wakorwo wakinya, ndakorwo ngĩnyita ici nĩ thamaki. Ici nĩcio ciĩtagwo finger rings, nĩ cia catfish. Nĩcio ndakorwo ngĩnyita. Koragĩciĩtigĩra. Nĩcio icio. Ndacoka ndakorwo ndanyita ici ingĩ nĩ ngũcana nacio, ici nacio nĩ cia tilapia. Nĩcio ngũkorwo ngĩnyita nĩgetha menye nyingĩre ũtari-inĩ wacio nyambĩrĩrie gũcitara, nĩgetha ndĩkĩmenye ũrĩa cigwĩka atĩa, cigũthiĩ ũrĩa gũcoka ndĩcipack nĩ ngũcipack gũkũ na oxygen na icoke ithiĩ kwĩ mũrĩmi ciĩ safe. Asante sana. Ngwĩciria tũkwambĩrĩria na rĩrĩ na kwamba kũmenya ũrĩmi wa thamaki rĩ wambagĩrĩria ha kuma rĩrĩa mũndũ auga atĩrĩrĩ nĩ ngwambĩrĩria ũrĩmi wa thamaki, tondũ ũmũthĩ mũno nĩ tũratarget kwarĩrĩria ũhoro wa fingerings kana twana twa thamaki, nĩguo hihi ta twĩre nĩkĩ gĩũkaga mbere hihi na itumbĩ kana kana. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa thamaki nĩ ũhoro ũkoragwo mwega mũno na ona entertaining mũno, ona ũngĩwenda mũno. Yes. Njuge wambaga gũthiĩ kũrĩ arĩmi, ũgathiĩ ũgacaria ũkĩenda kwambĩrĩria ũhoro ũyũ wa gũthondeka fingerings, ũgathiĩ kũrĩ mũrĩmi, ũgathiĩ ũgacaria kĩndũ twĩtaga brooders kana nĩ aciari a thamaki. Thamaki nene ya njamba na ĩngĩ ya mwera, tũgathiĩ tũgacicaria kũu ciĩ ng'ima. Nĩcio rĩu ciĩ gũkũ marima-inĩ maya, icio nĩ brooders. Wona wamĩcaria ũgoka ũkamĩiga haha, wona yahurũka rĩ, rĩu hau nĩho wambagĩrĩria kũnyita thamaki ĩrĩa ya njamba na ũkanyita ya mwera, ũgathiĩ harĩa ũgaciruta matumbĩ. Hihi ta twĩre nĩgetha rĩrĩa mũndũ mauga nĩ tũgũthiĩ mũgũnda ũcio na tuge atĩ nĩ tũkuoya mother stock ĩrĩa tũgũka tũtue ĩno nĩyo ĩgũtũhe matumbĩ rĩ, nĩkĩ mũroraga mũkauga ĩno rĩu nĩyo ĩgũtuĩka nyina wa tũ finger rings tũtũ? Ũthiaga ũkĩenda kũmenya mothers arĩa ega kana brooders arĩa ega, nĩ thamaki ũthiaga ũkamĩoya, wona wacioya rĩ nĩ twĩkaga selection, ũgaselect thamaki ĩrĩa ĩtarĩ na ũkũrũ mũingĩ, tondũ ĩno young nĩyo ĩgũkũhe matumbĩ marĩa me maingĩ. So hĩndĩ ĩrĩa wamĩnyita nĩ tũmĩroraga, nĩ ũmĩgarũraga, nĩ ũkũhota kũmenya ya njamba na ya mwera wamĩgarũra, na ũkahota kũmĩhihinya hanini. Ũngĩmĩhutia onda o hanini rĩ, nĩ ũkuona yambĩrĩria kũruta matumbĩ, na nĩ ũkuona ĩyo rĩu nĩ thamaki nginyu machua, nĩ ng'ima ya gũthiĩ kũrutwo matumbĩ macio. Kuma hau thamaki ĩyo yaku ndĩgakorwo na ũkũrũ mũnene, tondũ o ũrĩa ĩ young na ĩna matumbĩ nĩguo ĩgũ-produce matumbĩ ihinda inene hĩndĩ ĩrĩa wĩnayo ũmĩigĩte mũgũnda-inĩ gwaku. No nyende ũtũtarĩrie Mwangi, mũgũthondeka structure ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Reke njuge nĩ tũkoragwo na pond maita merĩ, kũrĩa ũkũiga ũgũ-store kana kũrĩa ũkũhithia cirĩhurũkaga mũciĩ wacio. Nĩ tũkoragwo na raised pond, nĩ ta ĩno igũrũ, na nĩ tũkoragwo na ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩ ya thĩ,
kana iyo ni kwenja twenjaga nathi tukamikira raina na no uhote gugistore thamaki ciaku hau wega. Tha ici ungirora riu iria ni ukuona ni cithondekeirwo wega kuria thi na ici ngirist thiini wa riria turakorwo tugithondeka ciumba ici kana riria turakorwo tukiuga ni tukuiga thamaki citu ni tugeraga kurora irio iria ciagiriire gukorwo cikiheo kana mwerekero uria wagirwo gukorwo ukihuthika riria turarira thamaki ici. Reke njuge wona yoka ni kuri irio iria specified cia thamaki na nicio tukoragwo tukiminengere hindi iria i haria mai-ini. Ni murimi o wothe ta riu tuge tuguthie kuria ati to nie ndina fish pond no njoe na ndute na hote kuruta wira ucio kana hena utaramu uria wagirwo gukorwo ukihuthika. Matumbi ti mundu wothe wina kuu kana wina matumbi thiini wa pond yake angihota kuruta matumbi macio atuike ni amabatarize tondu matumbi macio ni mari nyamu itagwo hatchery. Hatchery ni ithondekagwo ni system ithondekagwo ya mai maralan na iri na macini ta cia UV cia kuraga germs hindi ya matumbi macio to ni mendaga utaramu wa iguru muno na ni mendaga kundu kwina nduma no nginya ungikorwo thondekete hatchery yo yaku wega ikaira thiini na matumbi macio nigetha matuike ni mego survive. Otherwise ndungota kuruta na uikie matumbi macio pond-ini yaku na survive. Mwangi tugwetera uhoro wa thamaki ya tilapia no ria cikoragwo cikihota gwiciarana na njira iriko. Tilapia njuge nayo ni ikaga wega na ni all season ni hindi ciothe kwina heho kana kwina urugari tilapia ni ukuhota gu survive nayo muno ona hindi ira wina yo thiini wa mugunda waku. Njuge tilapia no ungimenyita ungiona ta wira cikura pond-ini thiini icio tuticirutaga matumbi ta uria ndakubundithia kuruta ino eki iria ikaraga kuria ithiaga kuri na mitungi iku ino ya mwera ri igathie kaingira thiini wa mitungi yo thiini handu hena gatuma ikarekia matumbi yarekia yana ya jamba ri ikorwo mimite thutha igoka ikafertilize matumbi mariku nayo ino ya mwera ri ikona haya manyamu ni mahutio ni mundu rume koguo igathi ho ikamameria wona ya mameria igaikara na muki kanua hindi yo niho ithu tukorwo tutaimite hindi yo ni tui ikaraga period igana atia nigetha ikorwo ina mukanua so tukahiuka pond-ini tukacithauthaura tukaciruta matumbi macio mothe no kumiathamia kanua urute matumbi macio mothe me kanua uitirire handu waitirira handu matumbi macio mayo riu already ni mafataraizitwo koguo nduri handu rafatara jamba riu ukamatwara hatchery ni kuri ndina hatchery ya mwena wa tilapia na ndina hatchery mwena wa catfish. Wana wamekira matumbi haria mathiaga nduku ithatu makaambiria kuhaji wona mahaji ri magacoka magaikara ku thiini wa hatchery kwa ihinda ria mweri umwe iku na niho murimi riu egukira amikore ndiku agakore ni ikurire na ahote kumigura athie amikire pond-ini ciake. Thamaki ya catfish mumbire wayo tumiui ni hadi kana tungitariria thamaki ya catfish ati reke njuge thamaki ino ya catfish ri ni thamaki very hard tondu ni hotaga gu survive ona tumai tunini na ona tiga tumai tunini taru ici kuma hindi atukire haha ici ungirora ici itire mai niguo na icio muoyo ici cikonina ona mathaa maingi muno cirio haha na ndingikua koguo njuge ikoragwo hard ona ungikorwo wina ndoro ta haha uguo woe thamaki ino umiikie ndoro-ini hau ni guikara ona mathaa 48 iri oro hau ndoro-ini ona wiki ngima ni gunina oro hau itari undu ikite kairi yake nyamu thamaki ino reke ngwire ni riaga ona tiri ungimikira taru ni turi pond imwe cikoragwo ci cia tiri indi na iratathi ungimiikia pond-ini iyo yaku ya tiri ona no ugoka kugetha ni enjire ukore ni enjire koguo ni endete nginya kuria ndoro uguo ni thiaga ithugunite ita kumitigira maundu mau ma gwimitigira ndikota gwariria murugamiro riu ndirenda twambe tuingirie no tugicokereria tuko tukiaria maingi megie urimi uyu wa thamaki na muno riria thamaki thiini wa hatchery yagirwo kurekerwo atia na ririkana tutiaritio nginya uhoro wa tilapia na niyo ega tumigwete tumenye nayo uria ikoragwo ikihana tukahutie mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu.